Ako ngitua kugarirwo. Teithagia tarĩ kĩrĩa. Ĩteithagia gwĩteithia. Gũtirĩ ndikorwo na nda njega. Thank you so much mwiroreri witũ wa taberera ya Wĩturũrĩre, na thank you so much nĩ tondũ wa ũnyitanĩri na njĩra nene ma nĩ ũthiĩte na mbere na gũtũ support na njĩra njega. Hau thimũ-inĩ yaku ũthiĩ thĩinĩ wa YouTube channel ya niĩ Njoki wa Mburu, thĩinĩ wa YouTube channel yakwa Njoki wa Mburu official, na thĩinĩ wa YouTube ya Muthee Kĩhenjo original, thĩinĩ wa Facebook ona kuo no ũgũtũkora, na asante sana nĩ tondũ wa support. Tũthiĩ na mbere na gwĩkenera, tũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra, na nĩ njũĩ no tũgũthiĩ na mbere na kuona maũndũ mega. Maũndũ mega nĩ marĩkũ? Nĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ maikarĩte thĩ magĩtereta, magethekera, magakena, ona kũritũhĩte atĩa mũkaiguaga ngoro yaku ĩna thayũ, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩruta gũikara mũndũ akĩhiũkaga nda, na onakorwo nĩ kũritũ so what? We wĩturũrĩre, maũndũ moke wega, na ngwĩraga ũngĩenda tũke twĩturũrĩre nginya hau ũrĩ, no ũhũre thimũ, kana no thimũ ũgũtũhũrĩra ũtwarĩrie na ihenya, na nĩ tũgũkorwo tũgĩcira wega nawe. Namba ya thimũ nĩ 0743 70 59 60, na tũgũkorwo tũkĩaranĩria nawe. Thank you so much nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ o mũthenya wa Jumatatũ rũcinĩ thaa 2 gũgĩkĩa, tukahũra Monday blues na Wĩturũrĩre. Monday kaingĩ ikoragwo cia blue. Ti cia blue, nĩ mahang'over marĩa mũkoragwo namo ũgũta wa weekend. Ndũĩ Friday kinyaga andũ makona ta matagacoka mawĩra. No rĩu nawe tondũ mahang'over tukoragwo namo ma weekend, we ndũkoragwo ho. Nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ, nĩ Monday blues, na to nginya cikorwo nĩ cia kĩrĩa. Blue nĩ ndũ. Ithu tukona Monday hana. No, it's that feeling of meciria maku matirĩ marauma ku relax. Ũrĩa marahanaga weekend rĩ, kuma Saturday rĩrĩa ũtararĩ wĩra rĩ, ũrĩa ũrahurũkĩte. Ndũrĩ ũra restart, ndũrĩ ũranjĩrĩria rĩngĩ. Ũyũ nĩyo blue. Yes, kũu nĩ gũkorwo na Monday blues. No gũkũringana na ũrĩa relaxaga. Well, Monday can be lazy for anyone actually. Can be lazy. Andũ mokĩraga wega Tuesday. Na ndĩeherio. Ĩthiĩ kũ? Ĩtua part of ya weekend. Ĩni. Rĩu yatua part ya weekend rĩ, mathĩna macio mothe mũkũmarehe Tuesday. Nĩ mwanina kiumia kĩgima gũtirĩ hĩndĩ mũkaruta wĩra. Mũndũ nĩ amanagage maũndũ make Sunday. Friday wa switch meciria maku, it is relaxing now, nĩ ndaingĩra weekend. Ĩka ũrĩa ũkwenda Saturday. Kuma Friday hwaĩ-inĩ ĩka ũrĩa ũkwenda na Saturday. No Sunday ĩgĩkinya kĩndũ thaa 8 anjia kũ adjust kahora. Ningĩ nake Ngai akiuga atĩrĩrĩ, wona Sunday tiga nĩ ithuĩ tũkorwo nĩ andũ nĩ megia, no kũruta wĩra ona ũrĩa. Wagĩrĩire kwĩhurũkĩra, ũgathiĩ kanitha ũgacoka. Tondũ Ngai mũthenya wa Saturday wa Thabatũ. Na mũthenya wa Gatatũ nĩguo ombire mũndũ. Yes, exactly. Koguo ithuĩ tuombirwo Saturday. Tiga nĩ kuga tũtaugaga. Ithuĩ tiguo. Tuombirwo Saturday. Aya, agĩkorwo kũhurũka nĩ Sunday rĩ. Koguo tuombirwo rĩ. Kĩndũ ta kĩu. Tuombirwo Saturday. Ithuĩ tũkĩamba tũkĩũmbwo. Athuri makĩũmbwo. Na kĩrĩa gĩcoka kĩ? Akĩrutwo rũbaru-inĩ. Ũcio ti kũmbwo nĩ kũrutwo rũbaru. Nĩ kũrutwo rũbaru-inĩ. Yes. Arutwo rũbaru-inĩ rĩ. Agĩkwa tũgĩthecerio handũ tĩri-inĩ. Ĩni akĩrĩu hathire. Ha. Kothoma kĩrĩkanĩro kĩrĩkũ? We ndũgathũkie kĩrĩkanĩro. Ti gũthũkia, we warutwo nĩguo harĩ. Aruta ndũĩ mũndũ ombirwo na ndoro, ndikane ũguo. Reke ngwĩre. Mũndũ ombirwo na ndoro. Nĩ njũĩ mũndũ ombirwo na ndoro. Na Mwathani agĩtana kamũcemanio akiuga nĩ tũmbei mũndũ wĩna mũhianĩre ta witũ. Ũcio nĩ mũndũrũme. Akĩkũmba ndoro agĩcoka akĩmũhuhĩrĩria mĩhũmũ yake. Ĩtĩ hamwe. Akĩmũhuhĩrĩria. Aikara kĩona mũndũ nĩ aramboeka. Mũndũ ndangĩikaria. Ngwĩraga atĩa? Ngwĩraga ithuĩ kwĩragwo ta itherũ. Tũtingĩturĩra mũndũ eika. No kwanja ndũngĩikara wika. Lazima kuwe na kipusa. Lazima ndũngĩhota gwĩturũra wĩika. Ndũngĩhota. Akona kĩmũndũ akĩona kĩmũndũ kĩrang'ambia. Ona nĩ kũmboeka na kwĩrigwo. Gũtirĩ ũndũ kĩngĩhotera kĩmũndũ gĩkĩ, gĩtingĩhũrĩra nguo, gĩtingĩrugĩra. Na hĩndĩ ĩyo menya nĩ kĩheirwo wĩra. Ona tũkĩreciria, sorry. Tũtigĩreciria wega. Aca ndirauga ũguo. Ndũkarume kĩario kĩa Ngai. Tũkĩreciria wega. Nĩgĩreciria no korwo kĩwe na mũmũteithia rĩ, no gĩciria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Rĩu akĩmenya atĩrĩrĩ, mũndũ nĩ akũmbĩrwo mũteithia. Mũmbĩro wa mũteithia nĩ ho rĩu tũrore. Ngai akĩmũgonia.
Akimuthecaga cindano gutire cindano aca Ngai angĩenda ũkome thikũ 3 nĩ ũgũkoma ũtarĩ wokĩra ũtarĩ mũhutie nĩ mũndũ ũkome na ũgokĩra na ũtarĩ mũhutie ndũhetwo ndawa nĩ mũndũ na ndũkuĩte we ũrĩ oho no harĩa akauga ũkĩrĩre ũkĩre ũguo nĩguo ekire Adamu akĩmũgonia rĩu Adamu hĩndĩ ambire gũtũmwo kwa ngomi aca arĩ toro as far as I am concerned arĩ toro tu he only slept toro mũritũ atangĩigua tondũ yarĩ operation Adamu koma ona no nona akĩgwa Adamu nĩguo akome tondũ Adamu ndamenyaga nĩkĩ okorwo amũringire sweep mũtego Adamu agĩtheca thĩ Adamu koma akĩmũruta rũbaru arutwo rĩ ndenda rĩu atemire koguo nĩ kwarĩ mabanga ndakwĩra ĩno nĩ operation operation of course kakĩmũrutire rũbaru atĩa the first person to do an operation is God himself and the first person wa gwĩkwo operation nĩ mũndũrũme ona ti mũtumia akĩrutwo rũbaru o ũrĩa arutirwo wenga-inĩ wa ciamana nĩ mũnene nĩkĩo ithuĩ tũtekagwo CS tondũ nĩtwĩkĩtwo ĩrĩa ĩngĩ ayo ti CS kai ũyũ no nĩ kũrĩ operation na CS nĩ akũgĩa mwana nawe nĩ ya mwana ĩni ndwĩna hĩngũ ndagĩcokete mũciĩ ngĩrutwo igego iria ngĩra andũ mũciĩ kanitha-inĩ mũtianyonire Sunday ndarĩ CS ndiĩrĩtwo nĩkĩ nĩ matheka ũgeciria nĩ makenio nĩ ũrorekirwo CS ngĩciria nĩ gũkena makena gũcokeria Ngai ngatho Mwathani Jesũ CS nĩ agũheo mwana akĩrutwo rũbaru nĩ rũbaru nĩ mahome ona gũkũ matumia airĩtu ahikia thaka na Adamu akĩmũrora akĩona mũndũ ũcio ndombirwo nĩ mwega nĩwe ũgĩtagwo mũteithia ona nĩkĩo ndakiuga atĩrĩrĩ akĩũmbwo rĩ no akĩũmbwo ndombirwo ũteithio nĩ arĩ mũbacĩrĩru mũno nĩabacĩrĩirwo yes mũno nĩkĩo akoragwo soft ndũĩ ũguo ndira yaku rĩ ĩno haha rĩ na yakwa rĩ yaku no yatũre ihiga no yakwa nĩ ngura thakame tianga no angana amajangwa wakwa rĩ nĩ ihanaine na yaku Bona gũkĩringana nĩ ũndũ wa kũrĩa akoragwo rĩu mĩrutĩre ya wĩra ĩno interview yes nĩ tũgĩkenaga nĩ inyuĩ good rĩu hau nĩho ngwendaga uge hau nĩ tũkenaga rĩu ona tondũ wakĩũmbwo rĩ ngwendaga tũcoke o harĩa nĩkĩ gĩatũmire ona gũtuĩka ciombĩtwo mbere tũhananio na Simba Mzee Simba Mzee? Yes. What do you mean? Simba Mzee. Simba Mzee nyamũ ici koragwo mũtitũ. Mũrũthi. Simba Mzee. Ĩno hana mũndũ. Gorilla. No rĩu nĩ kĩnene. Gorilla. Ona icio. Icio ciothe nĩ ciũmbe cia Ngai na rĩu science yugaga atĩrĩrĩ error metĩkĩtie science na no tũmĩthomaga in revolution human revolution human revolution says atĩ ithuĩ twaumire nũgũ-inĩ tũgĩka tũcenjetie no ngĩrigagwo atĩrĩrĩ nĩkĩ tũtonete ingĩ igĩcenjia thutha ũyũ cituĩke andũ rĩu China rĩ nĩkuo kwĩna ũhoro ũngĩthiĩ China thaa ici what do you mean China thaa ici ũngĩthiĩ na maũndũ maya manjĩrĩire ta mĩaka ĩrĩ tũmĩthimithimi in fact mĩaka ta ĩtano China thaa ici andũ arĩa mararuta mawĩra marĩa maruta rĩu mawĩra ma nyũmba ti andũ nĩ robot ti robot nĩ nyamũ icio nĩ nũgũ ũrĩ wakarangĩrwo itumbĩ nĩ nũgũ cigĩthomithĩtio rĩu ĩthomithĩtio ĩgathiĩ nginya riko rĩu kũu ũkĩenda kũmĩtũma handũ ũreta na we ndũmĩra nũgũ ĩyo ĩra nũgũ ĩyo yũke one na ciĩna marĩtwa na marĩtwa marĩa ciĩtĩtwo marĩtwa ma atumia ciĩtwo marĩtwa ma ona nũgũ atumia ti nyandĩke mandĩkĩte nũgũ arume irandĩkwo wenda kũhũrĩrwo nguo ũgathiĩ kũrĩa nĩ ĩrarĩhwo kana mũndũ ara domesticate yake karutaga wĩra ta ngombo kũrĩa ũraruta rĩ kwĩna Bureau of House Help ya nũgũ rĩu ũrathiĩ ũkauga atĩrĩrĩ nengera nũgũ
ya guthambia indo tondu na uria yonio ndingiruta wira ungi yo ni kio ngwiraga turi abata tutingihana ndugu ithuĩ we wĩ maũndũ maigana ona nĩ macirute tutingihota ithuĩ tũtingĩtuĩka ndugu ithuĩ tũrĩ andũ we nĩ ũgwĩka maũndũ maingĩ no rĩu nũgũ ongo yathomithio guthambia indo no ĩthambirie indo tu uguo iyo nĩ indo peke yake ndugu kĩĩa nyingĩ mũno nyũmba nũgũ to ũgĩthambire ongo kwĩ mĩciĩ ĩna nũgũ nyingĩ gũkĩra andũ ai aca no ũthambire ĩrĩa ĩrathambia indo ndĩngĩruga na ndĩngĩhũra nguo harĩ ya kũruga na ndĩngĩthambia nyũmba ndũrĩki tũkũmagĩra nũgũ he nũgũ ya gũthambia nyũmba na he nũgũ ya kũruga na he nũgũ ya kwara ũrĩrĩ nĩ ũhenagia aya nĩguo cirakora ihana ũguo nũgũ ya kwara ũrĩrĩ na ĩranyorokia wega mũno nũgũ ya kũruga ĩgakũrugĩra wega na ĩgakũrehera ndĩrĩ ũndũ ũngĩ nũgũ ya gũthambia ciana he nũgũ ya gũthambia ciana na ĩngĩaga ciana we nĩ gũgũthambia arabu then ithe ti ũthere aca reke njikare na gĩko Njoki nĩkĩ wendete gĩko ũguo reke njikare ũguo yo nĩ theru nĩgetha ĩthambie yo ndĩkĩhurĩte moko aca nona ha mũndũ atekinyagira hapana atoma ndĩme imagine nyamũ ĩyo na nĩguo ĩ moko maiyũ nacongi mahana ngũci ĩragũkumutha wega mũno ndikwenda ĩgakũhaka thabuni nĩ rĩu atĩrĩrĩ andũ arĩa mathambagio nĩ ciana na nacio ndĩgũthambĩria ũragia ũhoro wa robot we ti robot ĩyo nĩ nũgũ na nĩ ũkũmĩta tondũ nĩguo cietwo nginya marĩtwa ma athuri ũkaigua mũndũ aikarĩte rĩu Mũcaina ndietereire heo wĩra rĩngĩ ĩruge matumbĩ mũcembe kana nĩkĩo basi njugaga andũ makiuga athuri nĩ nũgũ no andũ maragia aca mbaraga kwandĩka atumia nĩkĩ reke tũthome ũrenda kũnjĩra Caina nĩ prove ũguo ndũ maugaga athuri mwĩtagwo maũndũ maingĩ mara athuri anga nĩ ndũĩ no twĩtwo nĩ nũgũ tondũ rĩrĩ tondũ na nũgũ kũrĩa rĩ no cio athuri mararuta wĩ tiguo ndĩrakiuga atĩrĩrĩ nĩkĩo ndĩrakiuga atĩrĩrĩ tondũ atumia female of nũgũ citirandĩkwo kũu rĩ no athuri rĩ ĩni tarĩu ũngĩcera Caina rĩ ciraheo marĩtwa ma athuri nĩkĩ athuri nĩ ĩni nona kũrĩa arĩa mandĩkĩtwo mawĩra mau nũgũ icio mahete athuri nĩtũiga rĩu athuri koguo hagetwo nĩ garũkĩra athuri nĩcio athuri nĩ nũgũ cia nũgũ athuri nĩ nũgũ icio nũgũ iria ci kũu nĩ athuri we nĩ ũrahetia ndwagĩrĩirwo kuga ĩni wagĩrĩirwo kuga atĩrĩrĩ nũgũ nĩ athuri ĩni nũgũ iria irandĩkwo nĩ athuri nũgũ nĩ athuri reke tũiganĩre na athuri nĩ nũgũ nũgũ nĩ athuri Caina nũgũ ici rĩ ona ngo ndĩraruta wĩra ũyũ rĩ nĩ cirĩ language yao nĩ ciaragia nĩ ciraiguithania no cigome ciĩ gwaku ciĩke maandamano na nũgũ ici rĩ hĩndĩ ĩyo ciagomire rĩ ciagĩrire nginya bamĩrĩ ciao bamĩrĩ ciao nĩ atumia maikara kũu makioccupy yes mũciĩ occupy the residents magĩrire nginya ciao tondũ mamenya he tũhĩ tũngĩ twa nũgũ tũrakũra natuo twĩkũra nĩ twagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa kũrũga in fact tũnũgũ tũingĩ twagimarĩire kũu nũgũ no nginya ĩkĩgimaria ingĩkinyia ciana harĩa gũkinya no nginya magimarie tũkũnyita higa-inĩ rĩa riko gaikio rĩrĩ igũrũ gagacoka toro rĩu Caina watua gũthiĩ ũmenye kĩrĩa gĩgakũrugĩra yes na nũgũ icio rĩ ti thuri nũgũ nĩ nũgũ athuri no me still nũgũ icio rĩ no irio
Nĩ irĩagwo? Ĩni caina makĩrĩaga. Ũmothiĩthie na kũgutia mũndũ kĩu. Caina nĩ marĩaga. Hau. Ya kũrutĩra wĩra, kani imagine kũrutĩra wĩra. No, ĩni no ta ng'ombe ĩrĩa ĩrĩmaga. Ĩni. Ũgacoka ũkarĩa ng'ombe. Ũgacoka no mĩtwe gĩtoero anytime. Tondũ bunda ndũngĩkĩrĩa. Ona cio nĩ makĩrĩaga kũguo. Gũkũ ndũgĩga marĩaga no nũgũ nĩ marĩaga. No twaregera rĩrĩ. Athuri nĩ nũgũ. Tũruma gũtũruma no nũgũ iria cirutaga wĩra kũrĩa. Nĩrĩo tarandarĩria wega. Nĩ athuri nĩ nũgũ kana nũgũ nĩ athuri. Nũgũ nĩ athuri iria irutaga wĩra kũndũ kũrĩkũ? Kũrĩa mwena wa China. Na nĩ icokaga cigeka atĩa? No na rĩrĩa ngathiĩ China ngakũrehera nũgũ tumbukiza. Tumbukiza kana nũgũ gathondeketwo wega. Na mangĩrĩa rĩu China marĩa mũthenya ũngĩ nĩ mokĩraga gwatũra mũndũ. Wa nũgũ? Ikio kĩrĩa nĩ nũgũ. Ndũrĩ warĩa? Ĩni nũgũ gathuri-inĩ? Ngai bado gatwĩte ũguo rĩngĩ. Acha. What do you mean? Gĩtũhunjĩrie Mother Teresa. Ũtarĩ nũgũ. Tũkĩtinda ũkĩnyaga nũgũ cia China, anga nũgũ athuri, anga athuri nĩ nũgũ na ndũramenya wega ũrĩa ũrauga. Tũhunjĩrie gĩtũrumaga. Thank you so much. Gwĩtũrũrĩra is real. Kiugo kĩrĩa gĩgũtũtongoria mũthenya wa mũthĩ nĩ Isaia 40 mũhari wa mbere. Atĩ Ngai witũ aroiga atĩrĩ, ũmĩrĩriai andũ akwa, mũmĩrĩrie ti itherũ, ũmĩrĩriai andũ a Jerusalemu, ũmere atĩ nĩ mathĩnĩte o kũigana. Na rĩu rĩ nĩ moheirwo mehia mao. Nĩ ndĩmaherithĩtie o kũigana nĩ ũndũ wa mehia mao. Atĩrĩrĩ, kũrĩ na mũgambo wa mũndũ ũranĩrĩra ũkoiga thondeka barabara ya Mwathani witũ kũu werũ-inĩ, thĩriai njĩra ya Ngai witũ kũu gũtakũraga kĩndũ. Thakai thikai mĩkuru o mũkuru wothe na mwaraganie kĩrĩma o gĩothe. Ithũngũri ciothe igatuĩka kũndũ kwaraganu na kũrĩa gũtarĩ kwaraganu kwaraganio. Hĩndĩ ĩyo riri wa Mwathani nĩ ũkonanio nĩ andũ na andũ othe nĩ makawona. Mwathani nĩwe mwene wĩranĩire ũguo. There is hope after everything. Nĩ kũrĩ mwĩhoko. Ũgĩthikĩrĩria kiugo gĩkĩ ũrĩa kĩabũrũra harĩa twarĩkĩrĩria nĩ kũndũ kwĩna ruo, kũndũ kwĩna maithori. Atĩ Ngai witũ aroiga atĩrĩrĩ, ũmĩrĩriai andũ akwa, mũmĩrĩriei, ũmĩrĩriai andũ a Jerusalemu, ũmere nĩ mathĩnĩkĩte o kũigana. Na atĩ rĩu nĩ moheirwo mehia mao. Thutha wa maũndũ macio mothe nginya kwĩrwo thikai mĩkuru yothe na mwaraganie kĩrĩma o gĩothe rĩ, ithũngũri ciothe rĩ, mũhari wa gatano aroiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo riri wa Mwathani nĩ ũkonanio na andũ othe nĩ makawona. When God comes through for you, gũtirĩ mũndũ ũtakamenya. When God decides to turn around your situation, gũtirĩ mũndũ ũtakamenya. Mwathani arokũiguĩra thĩ. Ngai arogũtirĩra gĩthiĩ gĩake. Ũrothiĩ na mbere na kwĩhokera na wĩrĩgĩrĩru. Ndũkae gũkua ngoro mũthenya ũcio ũtakinyĩte. Ũgatuĩka mũira atĩ Ngai nĩ ekanagĩra maũndũ manene. Isaiah 44 verse 1 to 4. It's all about promise and hope, promise and hope, promise and hope. And finally, hĩndĩ ĩyo riri wa Mwathani nĩ ũkonanio na andũ othe nĩ makawona. No matter what, the glory of God surely and truly will shine on you, in your family, in your business. Mĩhang'o-inĩ yaku yothe, the glory of God will shine, and may it shine in Jesus' name. Thank you, Ngai nĩ kiugo kĩa mwĩhoko. Atĩ ona thutha wa maũndũ kũritũhana gũikara matarĩ na ruo na kũigua rĩngĩ ta tũtiganĩirio. Maandĩko maku mauga atĩ nĩ mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro. Atĩ riri wa Mwathani nĩ ũkoneka kũrĩ ithuĩ. Rora ngoro citũ Ngai, tondũ rĩngĩ nĩ cinamĩte na njĩra citigaine. We need your glory, O God. May it be seen upon us, O King of all glory. May it be seen upon our families na igũrũ rĩa maũndũ maitũ mothe. Nĩ ũndũ wa tha ciaku na hinya waku Mwathani. Na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Jesũ mwega twahoya, ona ningĩ twacokia ngatho. Amen and amen.